kahinda gatabarira yake muri na muthenya wothe ndona kwina mawakiri ni aremetanaga learned friends mego kuthini wa studio mena mundu gwitwo Ndereti Waihura kama warathirie ndimwitage artificial intelligent consultant and expert. Yes. Mundu wa maundu megi horo wa mitandao na maundu megi horo wa ucio kiri kuo wa teknolojia ko hana atia jamba ya wira ne ndagaithika muno riu wira Kamau identify any university ta MIT twina wakiri tukumwethera tufeca twa courses cigana ona mwala thomithie kirito metaphysics no coke mwire Facebook arokire riria yehera maundu-ini mangi open AI no ahingurire ngogoyo page nowe oke kuria turi no agacoka agatonyaga TikTok agachora titondu wake niguo one ciana ciake ni atia kana iriku nigetha ngogo ndikanathire hera of course institutionalized amwirire riwambiririe succession ya ngogoyo kaya kurire riu mundu gwitwo Waihura ri tukimura ngatheti na nigwenda hindi kana kuhutia uhoro ucio ri kwina ruling irekirwo landmark uko igotini ria Milimani mutumia wake ri niwe witagwo Nyakiamburi na Gikuyu aretikirio guthika muthuri wake ona uria mukuru ariho wetha ni maraikara kana matiraikaragia ri ati jaji araigire atiriri watho ugite mundu agirire guthikwo kuria akwirira kuria araikaraga koguo arauga Nyakiamburi araikaraga kwa Nyakiamburi koguo ndanathikwo kwa Nyakiambi Nyakiambi narathita igoti-ini kuhingithia no jaji araigire gwika atia ni njui wakiri na maigua guthiaga atia kuratuika atiriri na nenumireire muno kaundu kau mawakiri makiurio gukaga atia gwatuika mwiri ni uragucanirio correct kuratuika atiriri mire gucanagirio tondu wa kuria wakuira kwa muhiano we ni weyuna wathi gucuria igoti handu watumira dawa cia kuongerera mandacho ndaciona ngoro ya hura ta baruni ndoe riu kou ni kuakwira ucio no gagutwara mochari nandikithie koguo na ndo ara kugiuka succession no akorwe na party nene muno no gathita gikuo thank you kiaro ni giakureke gutigira nigetha icinge murikia na maki thank you muno ni muthenya wa omothe ningi muthenya uria twerire andu ati ni tuguthie na mbere na gucokia ciuria cianyu na twina mawakiri no tugakembia na kiugo kia mwathani Afilipi 4:13 Afilipi 4:13 ne hotaga gwika maundu mothe na undu wa Kristo uria uheaga hinya ne hotaga gwika maundu mothe na undu wa Kristo uria uheaga hinya wakiri mugure kinuthia karibu sana thengio muno ndiri ho geithia andu na ndakena muno thengio muno andu aeroreri a Inoro TV umuthe nitukunyitanira uria twanyitanire na inywe last week nigetha tuhote kwaria na kumenya uhoro wa mawatho ma succession so thengio muno nigatukora hamwe nigetha tumenye mawatho asante yes nore wakiri yes wa igoti itatajatire gatakati-ini ka lawyer na advocate niki lawyer riu tandu ndire mundu mukenu wa gutinda ngirwo ni andu halana and friends ndenda gucoka cukuru ingirikia University of Nairobi kana Catholic University ngakode wakiri wakorwo wi lawyer mundu uthomeire mawatho no advocate ni mundu uthomeire mawatho na admitwo thiini wa bar ya advocate of the high court as an advocate of the high court koguo ni uthiete Kenya School of Law ukahituka no kaingirio thiini wa role ya advocate no ndigwage wa any diploma ungithoma atia degree njoke thie ngeke diploma no gathoma post graduate diploma ya mawatho riu Kenya School of Law riu njoke hindo ndirekirwo gicamboya yes koguo no korwo wi lawyer ni chief justice yes thutha wa miaka igana 18 months ndarikia degree warikia degree ni uguthie Kenya School of Law uthome postgraduate diploma and therefore uthie internship ni undu wa practicals ni gacoke ruwa admit pupillage guku ndeithia igoti-ini niki
Rugai atacota igoti rĩa Kiambu nĩguo Iyo ni kauma hakwa pupillage. ngathiĩ igoti na ngacoka. Iyo ni pupillage and then warikia pupillage ukaadmit ukaingira thĩinĩ wa role of advocates. Yes. Rĩu hĩndĩ ĩyo no Ruwe advocate ati no urugame mbere ya igoti no represent client. Na hĩndĩ ĩyo rĩu no nduĩke jaji. No nyataga kuoha kaba. Then no tuĩke jaji itarĩ ndathi igoti-inĩ as long as nĩ ndĩkĩtie. No warikia wa admitwo wita advocate of the high court riu ni ũgũgĩka practice nigetha ũcoke uge atiriri ngwenda kuoya raini ya gũtuĩka judge o apply ukorwo wi magistrate uthii ũkĩambatagira nginya rĩrĩa ũgatuĩka judge nginya wĩkore wi Supreme Court judge angĩkorwo nĩ ũroa kama uri tondũ kĩkote magistrate no njohe mũndũ no wohe mũndũ wita magistrate. Yes. Okay. Wakiri Ishmaeli ni Ngoringa. Ni Ngoringa niwe. Koguo ndamenya wega. Ngoringa, karibu sana. Asante sana. Uri ho? Ndi okuo. Geithia andu. No horeire. Eroreri Ainoro ndamugeithio ringi na ngeithi cia Mwathani na oria twamwirire nitugucoka ni undu wa ciuria cianyu ciari nyingi umuthi nitugucicokia ciothe kwahoteka. Asante. Thank you. Tukwambiriria na itua riu ati Nyakiamburi arahirwo rutha rwa guthika murume ona Nyakiambia yao turuga mutumia wa mbere ucio no tawo goat wife kana na Nyakiamburi no goat wife iyo nake no kwa goat wife tetwire niki kira informire jaji itondo irabatithio landmark tugaga kiwatho o cira ni ukoragwo na its unique set of circumstances and facts. Gwiciria jaji kiria ararorire ni arorire uhusiano wa mutumia uyu wa Keri na muthuri ucio uragi mutigaire na arathikiriria cira aratiriri wendi wa mutigaire ungirari guthikwo ku tondu kaingi ni kugeragia muno kurorwo wendi wa mutigaire ona ikoda atigite ona ndatigite will tondu his conduct kana uria ararithitaga na andu atanahuruka ni korari na gikaro giake akone kanitha ni korathia kanitha ni koranyitanagira itura tokorwo muthuri ucio ari muthuri wa nyumba kumi itura riu urenda kuga atiriri kwena estate X. Yes. Kunu kuo mutumia ari na kwena estate Y. No guku ni kuo aronekaga muno. Iyo ni circumstance ingituika ati icio to kuoneka akodira hitia ndikindira chambua judgment yo wega tondu wakindira roraga judgment ni ri ngathiti-ini ni tuingiraga mtandao-ini tukahota guthoma tondu judge ni apostaga judge ni apostaga the judgment ukahota guthoma uria cira wathire uira uria warutirwo ukaroma decision ya judge na gitumi kia judge kuheana decision iyo no uragituika ati ni mahitani na mutumia wa mbere hau no itakindira kimenya kana ni well captured the judgment gakimisquote either can separation can divorce whatever had happened koguo judge agitua itua riu ri maundu mau mothe ni aramekite into consideration haya ni ararorete akona atiriri uguo niguo kwagiri riu kuheo rutha nyonaga andu makigucaniria kiiba kiiba ri bata wakio ni uriku kiwatho he judge waugire atiriri na githungu there is no property in a dead body mutigaire kiahurukia uhoro korwo andu no mahote kuiguanira haria kuhuruka ri hau ni sawa sawa tondu cira ndwanjagio na athikirwo hana kana ni ndamuthikire woka watho-ini wa igai mathiko no gai ni indo igiri itiganite wa ihura to tuko na muthenya gutimakanagia kana no wathikire thoguo kana ni wekiri atia ona mundu utari mathiko no aga indo nyingi kumukira ndikana wanyita uruiga giki ni kiiba muri ahuruke ohoro atire wakiri Yes. nyonaga nginya andu makirugamia mathiko tondu metikitie ati kiiba ni gigarehe igai wakora mundu athi igoti-ini o uria andu marugamagia mohiki giki kiratuma ati guthika kiiba tari undu wa bata ri niki One ni hakoragwo na misunderstanding ya kwamba kumenya atiriri
Oguo wakire iga hatirĩ na property thĩinĩ wa mũndũ ũhurũkĩte. Reke ahuruke thayũ. Tu haha mũragucanĩria rĩ nĩ tondũ nĩ harĩa hakoragwo atĩrĩrĩ inyuothe rĩ nĩ mũrenda gũkorwo mwĩna right ya kuga atĩ no tũgaye na nĩ twagĩrĩirwo kũgaya. Koguo hau nĩho mũragucania mũkanjia nĩgetha mwanjia kũrehe ngahĩha cia atĩrĩrĩ niĩ nĩ ni ndamũĩ, niĩ nĩ ni tũikaranagia nake na niĩ nĩ ni ndamũthikire. That is just circumstances cia argument. Ya mboka kĩrĩa atĩrĩrĩ nĩ ndĩramũtungataga. Rĩu hau nĩho hakinyaga nĩgetha tondũ nĩ ũkoraga andũ aingĩ ona mahurũka rĩ matikoragwo na will. No angĩkorwo hena will ona ũngĩkorwo niwe wa mũthika. Ũkorwo niwe ũraiga nĩ ni ndĩramũtungataga. Will nĩ ũkũhota gũka yuge atĩrĩrĩ aca igai rĩ kũgaywo ũũ. No hakinya ngahĩha rĩ tondũ nĩ ũkoraga andũ aingĩ ona matimenya harĩa marũgamĩire. Wĩ mũtumia, wĩ mũrata kana no gũikarania mũikaranagia nake. Rĩu ngahĩha icio ciũkaga tondũ ona andũ matiũĩ relation yaku na mũndũ ũyũ watuĩka nĩ mũtigairĩ rĩ nĩ ĩrĩkũ. No ĩngĩkorwo ĩ njega atĩ reke mũndũ ahurũke thayũ nĩ mũkũhota gũthiĩ na mbere. Ngwĩciria nĩ ĩrĩa kũrega kũmenya na tamaa ya kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ njagĩrĩirwo kũheo nyingaingĩ tondũ nĩ ni ndarutire wĩra mũingaingĩ gũtungata mũtigairĩ. Koguo ino nĩ judgment ĩkenetie mũno atumia. Yes. Na mũno nĩ njũra nyita. Ndari horo atumia arĩkũ. Yes. No karakaria amase. Amase nĩ andũ matirahire toro. Yes. Tondũ nĩ ta mbara gatagatĩ-inĩ ga atumia. Ĩrĩ. Nyakia vira kĩa mbũri. Atĩ rĩu irakũngũĩrwo nĩ atĩ rĩu hita atumia rĩu kuma atĩ marota mara assert authority. Na ona it's more of a precedent tondũ the harĩa ĩrarĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ tũngĩrora mũtigairĩ akĩehera rĩ nĩ ta matiganĩte. Arguments imwe ĩrĩa ĩrarehirwo igoti-inĩ atĩ nĩ ta matiganĩte na the first wife na aikaraga gwa second wife. Koguo kũrĩa araikaraga na kũrĩa aratungatagwo mũno rĩ nĩ gwa the second wife. Koguo intention ya the late marĩ hamwe na the second wife. Koguo igoti rĩraigire the decision nĩ atĩrĩrĩ kũrĩa the last kũrĩa araikaraga nĩkuo agũthikwo. Tondũ ciro cio ũratwarĩtwo nĩ mũtumia wa mbere. Yes. Ona bata wa kĩimba agĩkorwo matiraikaranagia emwe. Ona now how argument nĩyo ndĩraiga atĩrĩrĩ nĩ misunderstanding na kũrega kũmenya mawatho. Tondũ ũrona bata wa mũtigairĩ thaa icio kĩimba tondũ your actual thought nĩ kĩrĩa agũtiga. It's not about mũtigairĩ mwĩrĩ. Atĩ mũkui atiga kĩ? Atiga kĩ na nĩkĩ ingĩkinyĩra na nĩkĩ ingĩhota kũrehe igoti-inĩ njuge atĩrĩ ona niĩ rĩ ndarĩ ho. Arenda kũnyitithania hihi ũtonga kana indo cia mũtigairĩ na kĩimba. Exactly. Tondũ ĩyo no njĩra ĩrĩa hũthũ. Ĩyo nĩyo ũgũka uge atĩrĩrĩ ona niĩ rĩ ndarĩ mũtumia na nĩ ndĩmũtungatĩte na thaa ici ona nĩ ni ndĩrarutire wĩra ũrĩa mũnene wa kũmũthika. Koguo haha intention ti atĩ kũmũthika, intention nĩ atĩrĩrĩ ingĩhota atĩa gũkinyĩra na ndehe circumstances cia kuonania atĩ ona ni ndĩna haki. Okay, reke tũgĩũke atĩrĩrĩ nĩ sawa nyakia mbũri nĩ arakĩnengerio kĩimba agathike. Arĩkia gũthika the next initial thing ona arĩkia gũthika no mũhaka athitange gĩkuũ alafu athiĩ oye marũa kwa cibũ na acoke athiĩ igoti-inĩ a file succession nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩ no ririkana tũkĩaria ũhoro wa section 29 no mũtumia who is a spouse na ciana iria ciatigara kũu nĩgetha tũmenye ona beneficiaries cia mũciĩ ũcio rĩ nĩ arĩkũ. Koguo nĩ athika yes. Athite gĩkuũ. Yes. Process wa mbere nĩ gũthiĩ gwa cibũ. Gũthiĩ gwa cibũ kuoya marũa nĩgetha cibũ ahote gũtambũrũkia amenyithie igoti ũyũ nũ. Ũyũ nĩ mũtumia wa mũtigairĩ na nĩ mũtumia wa kerĩ na ena ciana cigana. Koguo no nginya kũu cibũ nĩ aramũĩ. Yes. Itũra rĩu acoke athiĩ egwetha wakiri kana egwĩtwara igoti-inĩ gũthita gĩkuũ. Gũthita gĩkuũ the best way etha wakiri nĩgetha ahote gũkũ draft na maratathi marĩa magĩrĩire. No ũngĩkorwo ndũrĩ na mbia cia wakiri no ũgĩthiĩ igoti-inĩ nĩgetha ũheo procedure ĩrĩa wagĩrĩirwo kũbuata. Wathita gĩkuũ rĩ, now the funny thing would be
Cibũ nĩ akuga ona nĩ arĩ mũtumia ũngĩ, mũtumia wa mbere, na mũtumia wa mbere na ciana cigana ũna, na we wĩ mũtumia wa kerĩ na ciana ciaku nĩ cigana ũna. Koguo ona tũgĩthita rĩu indo na gũthita gĩkuũ tũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩ, nĩ tũkoria warĩ na atumia igana, warĩ na ciana cigana. Yagĩkorwo maraikaraga kaunti tofauti. Atirĩ na thĩna. Ararĩ wa Kiambu, Nyakiambi, Nyakiambu ũrĩa ararĩ kũrĩa gwĩtagwo Nyandarua. Cibũ no nginya atinde agĩkinyĩra kana ekũheana circumstances cia hĩndĩ ĩyo cia kũu arakuĩrĩire? Well, he kĩndũ tugaga cibũ no mũhaka arie ma. Na hau nĩho tũkoraga rĩu akĩhĩngĩca ũgakora cibũ ndanaheana ndeto ciothe. Kana kundwo kĩndũ. Kana he handũ atinia waya. No ndagĩrĩirwo gũtinia waya. Yaikorwo ndoĩ. No angĩkorwo ndoĩ rĩ, both nĩ due diligence ya atumia othe erĩ. Magerie kũrehe marũa ma cibũ marĩa mararia ma. Ũyũ ũngĩ rĩ, Nyakiambũri rĩ, no na Nyakiambi. Nyakiambi no athiĩ gwĩ cibũ kweli? No athiĩ akathite gĩkuũ? Yes. As a spouse, onokorwo wĩ mũtumia wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ. No ĩkore ũthitĩtwo maita matatũ? Rĩu hau nĩho tũkoraga maratathi nĩmo tũrageria gũ consolidate nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũtumia wa mbere, ũyũ nĩ mũtumia wa kerĩ, ũyũ nĩ mũtumia wa gatatũ. Nĩgetha tũ confirm atumia aku rĩ, nĩ igana. Ũngĩkorwo ũrarĩ na athuria cia Nyairobi. Rĩu onao mena opportunity. Mena opportunity tondũ nĩ ũkoraga after ona mathitanga na mathi kwa gazette nĩ moka igoti-inĩ kũrehe affidavit of protest. Ona ithuĩ nĩ tũmũĩ, ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo ho. Ũgakora nginya hena mũndũ wĩna thirĩ, ona ithuĩ nĩ tũmũĩ, ona ithuĩ nĩ twĩkĩrwo ho. Gũthita gĩkuũ nĩ gũteithĩrĩria na gazette, gũteithĩrĩria andũ othe arĩa makũhucikĩte, nginya arĩa mena mathirĩ maku moke nĩgetha moke igoti-inĩ tũmenye ũrĩa tũgũthathaũra mathirĩ na tũgũthathaũra estate yaku. Rĩrĩ, ndona death certificate, ndeto icio itiakinya mũico. Death certificate is just another document. Gũthita gĩkuũ ti death certificate? Nĩwathita gĩkuũ, hena death certificate, okay? Nĩ oima. Nĩ oima. Death certificate nĩ copy ĩrĩa yagĩrĩirwo kũ attach nĩgetha ũgĩ file petition igoti-inĩ wĩna copy ya, tondũ ndũngĩgĩthitanga mũndũ wĩ muoyo. No makathiĩ kwĩ registrar nĩgetha tweherie ID twĩkĩre death certificate. So it's just a copy ya gũtũteithĩrĩria tũmenye atĩ ũyũ nĩ ehera na rĩu no tũthiĩ na mbere na succession kana twanjie succession. Atĩ wakiri anga andũ megwĩthika me muoyo. Nĩ taguo. Nĩ tondũ rĩrĩ, ĩno nĩ can of worms. Atĩ gwatuĩka ona andũ arĩa mena mathirĩ, ona athuria, ona macira marĩa matwaragwo nĩ amũgore gũkũ Milimani, ona no mokire gũkĩrĩmi kĩimba. Mũndũ abatiĩ kwĩbanga atĩa muoyo? Nĩkĩo mawakiri tũ-advisaga eroreri na mũndũ wothe, ũngĩhota kwandĩka wiru, mbara ciaku nĩ wacinina na njĩra nene mũno. Atĩ mapema ndio best. Na ndio hivyo vile inafaa. No kuga kĩrĩ gũgĩthetha. Aca. Ruta mũndũ wĩna mĩaka ĩrĩa ndĩna ambia kwandĩka wiru. Ndũĩ ona ũtakuaga nĩ athiaga ũgeni bwana Waihũra. Tikaba ũgeni. Tutikwamba gũthiĩ ũgeni ũcio tuge atĩrĩrĩ. Handũ hogatiga kĩrĩa gĩothe ũthondekete nĩ kĩanyarirwo na nginya ũiguano wa mũciĩ waku. Tondũ kĩrĩa gĩkaga na wiru rĩ, kũrĩ andũ mambaga kũmĩkararia, no eventually makahona, they heal. Na magetĩkĩria nĩ yarĩ mĩario yao. Ona ma context. Ona ma context. Makauga nĩyo yarĩ, makaiga nĩyo nĩ yarĩ mĩario yao ya mũkui. No ũtarĩ na wiru rĩ, ũtigaga maũndũ maingĩ mũno marĩ open to imagination. No kahe andũ aingĩ mũno njĩra cia gũka nginya kũngumia wara thĩinĩ wa thitango ya gĩkuũ gĩaku. Koguo mũndũ ũkũhota na mũndũ wothe ũĩ kanyamũ, ona ĩkorwo nĩ gataito ga 50/100, wethiĩ harĩ wakiri hau itũũra-inĩ kana hau taũni-inĩ, wandĩkĩrwo kawiru gaku no gatige kũu. No keraga andũ niĩ maũndũ makwa makorwo na wakiri ng'ania. Atĩ niĩ nĩ ndebangire. Ndũkũmera nĩ wĩbangĩte.
no meraga Watu atiriri kwina makiri mikora inyu muriaga inoro cietaga mikora ugakora ningi nao ni mathoroja no kiu mabe moige niguo riri hena andu marauga atiriri aikorwo ni muhitanitie na wakiri ri complain ikubatie gukorwo igitwarwo ku riu kiu mwandike hau nitugukorwo tukiaria uhoro igi complain ya andu kwa muhiano guo oiga either kana ni accident either kana ni waneo will no wa methoroja no ubatie gukorwo kitu keriri iyo no tuku base kiundu kiu landmark kiu nikio tuku base discussion itu muthenya wa mothe tanjira atiriri angikorwo ona Kenya kia mutumia wa keri kana wa mbere kwina mutumia utara formalize te kihiko either kana ni unduire kana irari kamuiste ground ya jajiri itokinya hakorwo harai na kihiko kana irari tu muthuri aragwirire gwake ground ya jaji no nginya giko irari na kihiko that one no gwiciria niguo judgment gikorwo iri no nginya akorwo harai na kihiko tutaugire atiriri aria maratwirorera na gikorwo hatirakiriri kihiko giothe arakiheanire itumi ingi njiganu cia kuonania kekebati mutuma mutumia ucio athike ki muthuri uyu no probability ni ati ni aronire harai na kihiko hari maraugire tuokari ati mukindire makiria uhoro wigie kurigarize kihiko kana kulegitimize ati guikarania kugia ciana tio ona kana ku introduce mundu kuri arata ati ti kuigano nginyagia kihiko kiu kiandikithio kaundu kau gakugaga uyu niwe ngwiraga ri ti kaiganu bwana kaihura koguo ore twata barie kora turi ya nyama wajima kwa turi ya nyama uyu niwe ngwira oro wake o no nyina andu nyina andu uguo ti kuiganu na kamutaratara utara kau ni wakiri ni ataragiria last time uria andu mabatie gwika na ni njuo muthi ni akumatariria makiria ndikwenda gutahia ndeto ciene no undu uria ho ni atiriri ndukambe kuhanyuka e-citizen utambite kurikia maundu ma undui ma unduire tondu kihiko ni irathimo na kihiko ni matina maria ukinyite nigetha wike atia akwa ni gutama kiande kiu akwa ni kuhikia maundu maria mothe werirwo muthenya uria waciarire gathire kuhanda ithigi no ti ati ukorwo na mutire mwathi tondu waihura ndeto icio cihuire matauni-ini maya tuikaraga ugakora andu na matire mathie kwa muiritu maituguo ni aiguaga ni uri mutumia na ni onaga mundu oka Christmas na ciana ituitwo we na igatuo thogu na marithu na ibura na cia inyau na makare makoroni ona indo iria itakioneka kuria macinani nondos icio ni abureda ni mariaga na pizza mukihagira githere mathaa matatu ri he tuirio araigirira hau tukahanda 10 wanyita no metako andu a Nairobi no mutire mwathie kurumirira maundu kuria aciari we menyage atiriri kundu kuria ndathire ngihanda ithigi na ngirwo no tuyama wituike uri muracie mwe uri utatira no ugaco mwate na harikari ni kuiganu aca kana nginyagia ti kuiganu no nginya riri karia murathie kuingira e-citizen ni ndio ni irathimo cia ciari murenda shortcut na ngwenda differentiate between formalize undu na mitaratara ya unduire ndubatie guthie kuingira mtandao-ini ucio ati register marriage ciaku customary utapete kurikania na aciari aiku nigatwe hamwe tondu kiu ni kihiko ni certificate wagira yo hiki koguo ni ubatie kuhoya uhiki ucio ukwira ku ati onoe wa netiri tondu gutuikaga atumia na iretu kiroto kiao gikoragwo gwikirwo neti utanekirwo neti na tiarwagi mwiroreri amenye akumagio muno ng'enda-ini ngwiciria ikirite ithano kiraga ario ya mwico kuria yari ya gatano na agakenia atumia muno tanjira atiri utanekirwo netiri formalize either kana ni kanitha kana ni kwa kuria sheria kana unduire niguo rauga formalize na korwo ni ya unduire ri
tondu no uthi no hanyukire certificate iyo and then certificate is only as good as a process ira warumeire kuona certificate iriko certificate iyo riu aiko ni moingira mutandao-ini na mwaregister kihiko kia unduire ri na mwayo certificate ri no mutiathire makinya maria makinyagu mwati na harika ki uguo urikia gutema kiande kugikauma undu ri andu ni makauga ni maga contest marriage iyo yanyu good tanjira atiriri teke twambe tucuke mugure na twicuke aici mari na waihura kihiko nikigagirirwo iguru wa kingi tondu urakora ringi muiritu x ni athiete akihandirwo ithigi ina mwate na harika magaikania iguru agoka guko irabu irabu taingi cie Kiambu na bypass nake magacemania na Gicamba no ndegukira nake aciari nao ri ni akuria nguru Gicamba nakio gikarehe aratao makawarehe mwate o juma ora kwina nginya aciari moete maita matatu uri uraigua uguo no matiraga mwari kwina ng'ania Kamau ari guku akihanda riu kihiko ri giki kiahandirwo mwate na harika ino ithigi mwate na harika ri kuria mwisho ni kirigia na thina wa kuformalize aikorwo mutiarikitie nginya gutinia kiande riu ngukwiraga atiriri nyambe gucokia hau hari kihiko kigauga kiu ti kihiko ni biashara iyo ni biashara umuciari wothe wikite uguo acokie ni akiuguo tondu ucio ni thina arethera ciana ciake na ciana ciake ni kigau no hagikorwo ni wigite matina mau watariria wa ihura ni ukimoi na hakinye ni urenda kuona certificate we ugucoka ukuri aciari acio umere rudi ni turenda gwika 1 2 3 ko formalize magwitikirie kana makwire abori kwina kindu watigitie no urikia ikana utugweterera kana uthie na mbere no menye ni thire utuika rwaciro tithiraga muiguane no aiko mutikiguane teri ucoke uhanjuke haria ri gukage undu ri ndu no ma contest yo nao no makararie no kugio mundu ugakuruta wira ugia atiriri ona mena certificate iyo ri matire mare mwate na harika riu koguo undu ucio no ucoke uthukie maundu maingi mana thutha-ini ukore nginya thini wa ugai thini wa succession we ni urehutio ta mutumia ciana igatuika nicio tondu makinya ndwarikirie mwana agatuika ni urayu ni urayukio kira kiatuma njoke na kuuri ni tondu haha twari horo wigi atumia a mundu kuri atumia aria marakwirorera na kuri arume aria marakwirorera tukurunga maundu atia wakiri itondu no ma celebrate no ora celebrate tikihiko giaku tikiimba giaku ureragwo gathike we ni wiurie kana giaku kiimba ni ugathika andu me kuformalize atia maundu maya well kuformalize kana kulegalize ni haria riu tuthia ku register nge tondu ni warikia na oguo wakiri araiga iketwaria ma to generation iho ya noodles instant things ukira rocini ndirenda kina by rocio iho mugacemania bypass tugacemania na akahika weekend tugacemania Friday na mahiko kakamande Saturday twi uhiki na Monday ni twa file divorce na funny enough mawatho ni maretikiria this instant at in 3 months you can divorce even less tondu umothe no tuhikanie Saturday tucemanie umothe Saturday tuhikanie njoke nyone by Sunday Monday antoto turagia ciana nyone ai ndirahotana nawe ndamwendete utuku uyu na muthenya ti mwega uguo uri ogwika no go file petition no hoya igoti ndahoya ona miaka 3 itathirite ri ndahoya please mujeherie kihiko-ini giki na application ni ugo file na ni ugo kato file application ya gukuruta uhiki-ini before the 3 years na uge ati you know ni twageria no tutinaho ito ni akoga kindu and then after that ukaima akoga now ugehera after divorce ndungikigaya mundu after ni wakiuma kihiko-ini giake by the inheritance well property yes
hau ni harai hau ni harai na matrimonial property tungikihikania Saturday ri na twatigana mad Sunday tugure ngari ri yo ne ito Monday twike divorce ri Tuesday goka gwetia matrimonial property ya ngari iria twagurire Sunday orako irare anything kindu giothe kiria tukwakwaya riria twi uhikini ni matrimonial property. Do imagine generation ino ito ya instant noodles. Nona ngohika this month katageti ni mieri 3 ngaima mieri 3 ngaima mieri 3 no hati handu watho uragugiria gwika uguo ungifuata procedure ni uko get married Saturday tuthi kwa AG your certificate okay then nyume hau jetia divorce file application jike process your the divorce na nyume kihiko and then now nyume joke gwitia matrimonial property kindo giothe twakwaite gatagati ka ria turahikaniti. So it's a funny scenario agikorwo wi thiini wa maundu maya turaiga instant no ungifuata mutaratara wa ugikuyu customary law na ni tuwi uria customary law yanjagia nginya haria kinyaga na most of the time on a divorce ikoragwo i separation in customary law unless uge direnda ume koguo ino mitaratara ya unduire witu niyo twagirwo kuyukia no tuoye ino ya thungu instant o Monday ndikorwo na muthuri ungi a new husband every week kuria mukoragwo hakirire to na ithuĩ no tugithikagiriria ri kuria kindu kiretwo marriage for convenience. Yes. Nindo yo aha ni haria ona hati uhoro wa wendo na tiki ni haria ndoka ni ndakwira he handu ndirenda guthie ndoke tutigike affidavit ya marriage kana tuikanie nigetha nyone kiria nguona na moikaranga thiko cigana ona mukehera na nginya mugeka prenup isetagwo prenuptial agreement tutanahikania ri ndina indo ici na nicio tugwika contract nigetha ona twarikia kihiko ndukaingirira indo ciakwa okay that is a prenuptial agreement nigetha ndukaingirira indo ciakwa before tuhikanie koguo icon driven ni materialism. Yes. No tugie na contract tutanahikania nigetha twandikane na indo ciaku na ni njikare na indo ciakwa he kiuria tuorio ha akiri ati ndiri tuna mawakiri mundu ukuite nari na mwana na mutumia ungi utoyo ni family na mutumia ucio nake ni akuite guthiaga ate Nderitu kaingĩ na kaingĩ nikio turera andu magerie gukwiria mawakiri tondu watho ndakwiria ni urihonia ciothe aikorwo mukui ni ari na kana na uria magite kana nake ni ahurukite na mwana ucio ndakinyitie miaka 18 no athii igoti-ini kana no ahoa ihwa igoti-ini hari mundu umwe wa family etagwo next friend mwana no asu kana aigire cira-ini through a next friend kana murata wa hakuhi wa ithe ka wa nyina wake wa mwana ucio mwana no athitange cira through a next friend he makinya maria makinyukagio ni watho kiwatho mwana to ucio aikwa ikinyitie miaka 18 no agithii igoti-ini na athite gikuo kiu na iko ni githite no ahoe ihwa ria gutuika umwe wa beneficiary ari igoti gati guthikiriria nigetha rikiga indo cia mukui ni hote kumuhe rwiga rwake kana niyo share yake koguo iga ye ikoro mwana ni kuringiriria araringiriria ni gutarwo aratarwo mwana ti gutarwo aratarwo ndabati gutarwo ndui mwana ucio na mabataro na nwaigwa ni mwana wa aikoro ndakinyetie nwaigwa ni mwana wa ndigwa mwana ucio wa ndigwa itora githoma utanjira atiriri we ye mundu angiuma tu ni muhuguyo uguo na mundu ari irima
na gutireketwo DNA ya kuonania ati uyu arari mwana wakwa kuna DNA nä ä kagwo kiimba githikurio maå ndå mau nä mahanä mbana no kurugamirira ngarama iyo ngarama ä igoti nä tuaga igoti kå kana ä kå rå gamä rwo nä estate kana we å rahoya application ä yo nä we å kå rå gamä rä ra no we akere mwana kana ona bamĩrĩ ĩrĩa rĩ nĩ maroraga andũ na maũthĩ mũkauga inĩro rĩu rĩa waihũra rĩ nĩ rĩo rĩrĩkũ kana matũ mau koguo maũndũ to kana kĩro kana gĩthũri kana gĩthũri to nginya mũkorwo ata kĩbũndũ kĩu kĩroimĩrĩte hau kĩhana waihũra ronio gĩthũri maũthĩ na icoka rĩu rĩ mau nĩ maũndũ andũ makĩrora makauga atĩ atihotaga gũthiĩ gacĩra karĩa reke ng'ania hurũke thayũ kana ningĩ no kũraririkana hana rĩ njamba nĩ athiaga gũcuria igoti rĩu tũu rĩ nĩtuo bamĩrĩ ikĩrũmagĩrĩra no ta njĩra ndĩ wakiri ũtanathiĩ mũno itigũkĩonania arũme no nginya marore mũno makinya mao tondũ maũndũ maya nĩ mararitũha mũno kati ũhoro amwe maugaga ndirĩ na ũhoro ndathiĩ nĩ ndathiĩ nĩ ngatiga mebange aca no nginya arore makinya mao na nĩkĩo tũrakwĩrire atĩ na mũgĩtwĩta mwatũria atĩ na wakiri nĩ tũgũka na mũke mũtarĩrie andũ ũhoro wa will tondũ ĩyo nĩyo ĩtigaga hinga maũndũ mothe tondũ mũndũ athiaga akandĩka mbere akaririkana kaũndũ agoka akandĩka akongerera akaririkana kaũndũ akangĩra nyamũ ĩtagwo codicil akongerera ii akaribũki icio ciothe akandĩka njerũ koguo mũndũ ũcio agakinya kũhurũka waihũra rĩ maũndũ make magakorwo meigĩte kwandĩka will kũrĩhagio mbia cigana waihũra wakiri ndarĩhagia gĩthukio harĩ watho wa mawakiri wĩtagwo Law Society of Kenya chapter 16 ya mawatho ma bũrũri ũyũ na hau nĩ hakoragwo na nyamũ ĩtagwo remuneration order yo ũrĩa wakiri abatiĩ kũrĩhia wĩra ũrĩa wothe araru no ũririkane ĩyo nĩ minimum tondũ ndabatiĩ kũrĩhia raithi wa hau ndabatiĩ kũrĩhia thĩ wou no kĩnyona gũkũ mararĩhia nginya mirioni igĩrĩ na matihĩtĩtie taũni matihĩtĩtie no aigua watho ũnjĩrĩte ndikarĩhie thĩ wa no ũnjĩrĩte ndĩgakĩrĩ igũrũ wa provided nĩtwaiguanĩra nawe no nĩ ũndũ wa benefit ya andũ arĩa marakwĩrorera inoro tondũ nĩ ũkĩmoĩ rĩ aya nĩ agĩkũyũ pure aya nĩ agĩkũyũ rĩ ũbataraga ta mbeca cigana ĩringanaga wetha kana wĩ mũrĩmi kana wĩ gĩtonga ĩringanaga na kĩrĩa kĩraheanwo na gĩthũngũ mũndũ ũcio testator arabequeath nĩkĩ araneana mũrĩhagia percentage it has ya to be valuation not really it's a percentage somehow no there's a formula he formula ni akuona ni ukumuonia haha getuge na gaseketa gaseketa nĩ gakari takangĩ ka Brendan taka mirioni ĩmwe nĩ arenda kwandĩkĩra mũriũ kakairĩtu aragĩire mande angĩkorwo kũrĩ we thutha wa ũbatiĩ kũrĩhwo rĩu rĩ na andũ matigetigĩre nĩ mbeca ikoragwo ciĩbacĩrĩre mũno tondũ uchumi nĩ ũthiĩte na igũrũ kwa ihinda no marĩhi maitũ kuma mwaka wa 2016 I think 2014 matirĩ macenjia nĩ ngiri ikũmi nĩ mbeca icio athiĩ kũgweta hau koguo no bairo irathaka rĩnji-inĩ ĩyo ya wirute ĩyo koguo ti mbeca tingĩmakia mũndũ ũkĩririkana atĩ waga kũmĩandĩka andũ aku magate mahinda igoti-inĩ kĩrĩa wamatigĩra matigakorwo makĩhũthĩra akorwo nĩ nyũmba ya renti ikonganagio nĩ mũndũ ũngĩ mareta trustee kana administrator or something na andũ acio matikateithĩka nĩ indo irĩkũ koguo ngarama nĩ nene gũkĩra kĩrĩa ũkĩruta bwana Waihũra wakiri mũgũra teke tũke ũhoro wĩgiĩ will tũgwĩte mũno tũkwaria ũhoro wa will na no tũkwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ tũtingĩgũteithia mũno haha tu no kũgeria tu gũkuonereria njĩra na twa encourage andũ atĩrĩrĩ harĩa acio mũnyuaga nao acio mũrĩaga nao ngwatanĩro ĩyo thiaga road trip icio mũthiaga tigĩrĩra wĩna wakiri mũrata Thursday tũkwĩraga ũtigĩrĩre wĩna ndagĩtarĩ mũrata okay rĩu ningĩ tũrenda gũkuongerera ũkorwo wĩna wakiri ta mũrata tondũ tarĩu tũgĩcemania nawe ndũĩ ndũkũndĩhia nĩ kũnjĩra njamba yawa
toka muthenya mona tuonange uria maundu maikaire Mtwiraga quick one wakili. of course quick one no riu we wari ukaheo appointment ukahingurithio fairo iga murata hari andu acio muri ya mukinywa nao hari maranjuria atiriri Yes. tutanoka hari wheel ya mundu uyu wakua ri ugukaga atia mundu akebanga otene akauga ni indo ciakwa ndatigira trustee Yeah. na mundu uyu ri na mutumia mundu arai na ciana mundu na maundu manene na itwe macira me guku tukimagwata nugu cia ikona macira hi tungikigwata no wega hi kuringana na uge wanyu ugukaga atia tondu ni njui ni andu itongana njiguaga tu mundu akihita akauga kuringana na uria ndwari na andu aya ari ni indo ciakwa ngatigira trustee mundu athia karime ciake na maririhagwo muchara Yes. mathie magathukume ciao Yes. iri maita maingi athuri manahitania na mutumia na ciana nake ugukaga atia mundu agatigira indo ciake trustee Nona no rathukuma no gebanga riu haha gwibanga ri niho ugu create kindu twitaga trust neno trust iria ora create ri ni kuga ati indo iria ciothe ciriukaga income iria yuma kuria urirutaga mbia properties ciaku iria kuria ciriumaga all create trust no me register ri ni kuga ati so uthi uregister trust itagwo trust udraftira trust nigetha ihote kwa kuonania wakiri andeithiririe ku register a trust na appoint a trustee nigetha indo iria ciothe ci thiini iria ciothe uthukumaga na iria ciothe ciriingira na iria cikaingira in future ate ciriingira a certain account ya trust wa create thiini wa family na kila mundu angikorwo ni arionaga mbia ri ciri distributagwa through trust ye so the first thing ni ku register trust okay then we appoint trustee thiini wa trustee makoragwo maraigana no ikorwo umwe eri maybe 1 2 so they are ni ta body entire board of trustee but now no board of trustee board of trustee ni very specific ni do function yake ni do wa indo ciaku cia estate tondu no ukorwo wina ginya kambuni na ni cirengeria mbia wina property cirengeria mbia wina rentals ni cirengeria mbia so every amount iria ringiraga ri igukorwo ikiingira thiini wa trust na distribute ni trustee koguo andu aria othe murikoragwo nao ni ta ona no utamaige ona payroll so that ona wehera trust na trustee ni agukota ku manage indo ciaku ciothe iura gutuika ningi trustee ni maraitanga indo cia mundu ugakora ciana irona thina no na trustee ni mareguna na indo cia mundu uria wakuire tondu maita maingi ukoraga andu aria maraneana kuri indo trustee makoragwo muno makigiria ciana kana family kuitanga no igakorwo ningi trustee nio maretongia na indo icio beneficiary ta ciana icio the only thing magika tondu trustee ahetwo wira wa kuhakikisha matanya mothe ma uria wehera ni mafuatwo they can so trustee ni administrator ni ta administrator tondu aheo wira wa guteithiriria wishes cia uria wehera cifuatwo according to uria andikite thiini wa trust urikio angikorwo mathire arihe koguo haha agukinya ati ndareka uria kwagirire ri now the beneficiary mena right ya gusu ibakora ni mainangira indo mena right ya gusu tondu riri angikorwo mundu uyu ni areka maundu maria matagiri according to the trust you can actually file kuga atiriri uyu ni aheirwo wira na ate administrator na trustee ndararuta wira uria wagiri koguo turahoya igoti maybe a substitute trustee so igoti a substitute yes andu aria mukui nominated yes no mwaka uke na reasons ya kuonania niki gitumi gia kweheria uyu trustee tondu one ni araitanga estate two ndareka wishes iria ciandikitwo na ndarafuata uria the late aigite ikorwo muti access accounts
andå no gå itanga maraitanga beneficiaries makoragwo mena access ya kuona mihũthĩrĩre ya indo. Beneficiary mena right ya kuheo mabuku ma statement of accounts ya estate. Nona mathabu maria twekaga ma statement of account bia ici ni ciaingira, ici nicio ciraima. Mena right trustee kuheanaga mathabu every time ya kuga uria bia ciothe ciraingira na ni statement of accounts kuga bia iria ciraingira na bia iria ciraima. Nigetha ihuthike ita evidence ya kuga atiriri uyu ona heo wira ri ndararuta wira uria kwagiriire ni arananga na ni araitanga. No trustee ni agirwo kuheana statement of accounts. Okay. Niguo tuikirie ri tondero ni mase tuikirie. Niki ke informaga mundu kwaga gutigira indo kana andike will atigire Ishmaeli kana mugure akigaithia nyumba yake akehokera trustee. Niki ke informaga mundu ucio. Na githungu no tugire ni fears of integrity concerns. Ati ndigigatigira ng'ania ri ni agakinyiria andu aria angi kana agaciikira njegeke. Niki wonaga akuye andu aingi makienda ku register trust oguo wakiria gutariria tondu trust hena mechanisms nyingi cia gu challenge trust iyo na gu trust na gu challenge trustees. Na trust ni easy ku challenge. Now there is also the possibility because most of people who administrate a trust administrate a trust they are people of good credibility because you appoint them. So and they have a record, they have a track record. Tokoro mena credibility. Yes. Na trust odo muoyo. To maita maingi ndu turi o Kenya na Nairobi no turaigua maundu. No gakora mundu uria andu aria atigire my trustee. Ona kwa my integrity issues then. No, matia na integrity issues. No na magia. Maberia kwa na guide. Okay, iyo tugaga atiri some things waihura ni unforeseeable. Ti maundu ukibanga uronaga. Ni kukamo moka. No hena system igotini ya go contest ke. Those administrators and those trustees you can contest them. Na kiria yothe maikoro mapurifete kana mayete kuma kuri estate ri igoti no rimere macokie tondu is on an issue of accounts no ndetie geko giki kiari githi hana ni giathire mwari moire bia ici mwatwarire ku. So it is as simple as that. And tondu most of them don't want to swell kana matirenda guthukia record ciao ri ni magwika ate ni magucokia tuindo tu. Trustees ikoragwo thĩinĩ wa public knowledge. Is in the public knowledge, you know, it's a whole process. Ya ku register to register kwa migunda. Register go, I think the Register of Documents Act, something like that. Koguo ni process iriho very elaborate. Kuri kundu nginya petition nginya minister. Koguo ni mutaratara uthiagwo gwatuika atiri ni yahinguka. Na ni kindu kiikitio ho na niguo mutugo uria wina andu aingi thiko ici maraikia indo thiini wa trust. Tondu it has some you can say perpetual life. Ni guikaikara na indo cio ona ikinyira njiarwa. Ni gukinyira njiarwa. Ni twina wakiri Ishmaeli Ngolinga na ningi wakiri mugore ekinothia muthenya wa muthe tukiaria horo wigie dispute, horo wigie go contest, horo wigie will, succession, horo wigie trustee, maundu macio mangi na ciuria iria ciothe mukorwo mukiuria ena mundu roria ati koguo guciara na mundu mwana tikuga ne ngumugaya mwana ni akugaya kiuteta iretu mera tokai niyo murataga arume ndu wa ciana tokai hena gachira kuratu kango gutire gukorero masiakenete bo ciria ndauma masene kugurira gacai na thothechi kana nondo sanga nundu wa kwaririria the nyakiambis mugena hinde toba tukiria tukicokera kaida atari haraya na ciuria ciothe no kurwo gitwandikira ni njui tuko tukioya ciuria cigana ona njui masene kundehera ciuria icio tukurwo tugiteithiriria andu aitu mohige uria kwagiriire niguo kuma haha kuratuka mundu rume kwanja nginya Bredan andu othe Karanja ati mwambiririe kwebanga musikae hobera hivi
mtu andike wira ona korwo ni kirato andika ta iria cikoragwo na Brenda Brenda ni kirato Brenda no mwana kio weta Brenda ni kirato kina broti ruai nuko ni kibati kwandikirwo wira ya kona tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya